Thutha wa ndũgamano gatagatĩ ga bũrũri wa Tanzania na bũrũri wa Kenya ĩgiĩ wendia wa indo ngũrani, rĩu ndũgamano ĩno ĩroneka gũkinya mũthia thutha wa ũrũgamĩrĩri wa mabũrũri maya merĩ kwaranĩria. Ndũgamano ĩno yambĩrĩirie mweri-inĩ wa kana rĩrĩa thirikari ya Kenya kũhĩtũkĩra ministry ya ũtambũrũkia wa hinya wa thitima yekĩrĩire mũkana wa wendia wa gas ya kuma bũrũri wa Tanzania, gĩtũmi kĩnene kĩrĩ kwaga gũkorwo ĩkinyanĩria ikĩro cia ũgitĩri. Thirikari ya Kenya no yekĩrĩire mũkana ũgũri wa ngano kuma bũrũri wa Tanzania itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra arĩmi a ngano kuma gũkũ bũrũri-inĩ nĩ magitĩrwo. Ĩrĩ ta njĩra ya kuonania kwaga kũiganĩra na matua macio, thirikari ya Tanzania nĩ yacũngĩrĩirwo gwĩkĩrĩra mũkana ũgũri wa indo itiganĩte kuma bũrũri wa Kenya ta iria, indo iria ithondeketwo kumana na iria, ũndũ ũmwe na thigara iria ithondeketwo gũkũ bũrũri-inĩ. Thutha wa makaya kuma kũrĩ onjoria kuma mabũrũri maya merĩ, rĩu thirikari ici cierĩ nĩ ciũkĩte na kĩhonia ikĩheria mĩhĩnga yothe ĩrĩa yekĩrĩtwo hau kabere nĩ thirikari ici cierĩ. Ningĩ thirikari ici cierĩ nĩ ciũkĩte na njĩra ya gũthondeka kamĩtĩ ĩrĩa gũkorwo ĩkĩgirĩrĩria ndũgamano ta ĩno gũkorwo ĩkĩyumĩria matukũ megũka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mbatarũ wa Mwangi.